tuli na tafarira ya kimuri. Tafarira no ya Inoro rucini ikurehagira mohoro maria maharirio ni andikitwa mohoro tukamuramura magatheti kiumia giki turamuramura na Benjamin Wangari amujoroge wa githijia rio rutha tugacoka tukakurehera ageni na tugathoma ndumiriri ciaku iria ugitutumagira guku rucini. Ageni aria twina rucini rwa umuthi ni tugukorwo ithaa ria mbere thaa 1:30 nginya thaa 2 tukorwo na Jenny Fayo ni wa kuma gwa kambuni ya Amara Realty. Aya ni Edia Properties na uyu ni umemerekia murihire. Uyu gukorwo ri umemerekia murihire ithaa ria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini twina Jenny Fayo wa Amara Realty. Na rio ithaa ria thaa 2 hindi ya uteti tukorwo na mheshimiwa Betty Maina. Betty Maina niwe woman rep wa guthurwo kuria county ya Mũrang'a. Hindi ya campaign ndaigwa gukirwo Betty sawa niwe tukorwo twinake ni ariga gukorwo ari magatheti-ini muthenya wa ira ari umwe waria mararumia muno minister wa mai Alice Muthoni wa Wahome ni tondu wa gukorwo ati hari mundu uri arendagirira campaign-ini cia kuria kundu gugwitwo Kandara. Uguo tukorwo na woman rep wa county ya Mũrang'a Betty Maina tukiaria cia atumia na utongoria. Magatheti tukumuramura na Benjamin Wangari. Na gatheti cio muthiri no horo tukirikia ritho gatheti ya The Standard iraria uhoro wa muhuri biashara witagwo Mire Wambui. Gatheti iramwita Wambui wa Ruto na igekira tuthorofi muco na muico Wambui wa Ruto ni kuga niguo etagwo kana niguo andu mamwe ni tondu wa uria kuragwo ari mundu wa hakuhe muno kiuteti hari President William Ruto. Koguo Wambui wa Ruto kiuteti ni mundu wa hakuhe muno na President William Ruto na ni ariga kuheo wira wa gukorwo ari chairperson wa andu metagwo Communications Authority of Kenya kana ruhonge rwetagwo Communications Authority of Kenya CAK ni gukoragwo ari muikariri igete kuo. Riu kurakirwo hatiriri ati munene wa thitango cia muingi ni areheririe cira uria Mire Wambui kana Wambui wa Ruto akoretwo enaguo na ongania aigoti nio KRA na ni cira wa mbeca nyingi muno cia kinya o ciringi bilioni 2 iria maragucanagiria na KRA wonjoria na hura na kagucokia maratathi. Riu ni kurawithanirio ciro cio ni ureheririo na kuragia na mubango gatagati gake na KRA, mubango wa uria ekuriha mbeca icio KRA iretagia iria tutarerwo marawithanirie ni cigana ekuriha na ikurihwo na njira kana mutaratara uriku. Nicio gatheti ino yagikire uritu na aratwikirira mbica ya muhuri biashara ucio uretwo Wambui wa Ruto kiuteti. Uhoro wigie kigeranio ni kurari na gathina karaumirite kuria cukuru wa St Francis Mang'u, cukuru wa iretu thutha wa arutani kana aria maramakaga kigeranio gia CRE kwanatagwo kugia na njukaniriro na arimu maigano na maraikio nja niguo gatheti ino iratwira na icio nicio ndeto iria turanjiriria nacio. Gatheti ruga CRE teachers kicked out of KCSE marking marajiria kunegena kwaje kwene mararutithio ira mathaa maingi na mishara ni minini. Kiongozi wa horo cio arabara araikio nja ni ndeto iria tukorwo tugikuhe mohoro-ini maitu. Tugithie gatheti ya Daily Nation turakirwo mubango munene muno wa mugaruruku kuria ruhongeni rwa githomo undu uria uratanga thirikari ya President William Ruto tondu nigetha kugie na ugaruruku munene ruhongeni rwa githomo kwa ihinda ria miaka 5 iroka gugubatara muigana wa ciringi bilioni 635 kwa miaka 5. Mbeca icio ciekuo. Gatheti ikoiga atiri kwina maundu mangi marabatara mbeca kuringana na priority cia thirikari na ni undu ucio uyu ndukorwo uri undu muhuthu kurehe mogaruruku maria marabatarania ruhongeni rwa githomo kwa ihinda ria miaka 5. Gatheti ya Daily Nation ni yeka wega yageria gututhathaurira mbeca ici cigukorwo ikihuthika naki kana igukorwo igithie ku hari ciringi bilioni 635 ciringi bilioni 2 ciguthie kuhe arimu training kana guthomithia arimu nigetha matorane na mutaratara uyu wa kurehe mogaruruku githomo-ini. Ni hari na arimu marendwo mandikwo wira arimu 116 kwa miaka 2 acio nao ni mekure mushara wa makiria mashiringi bilioni 238. Ni akiri na uhoro wigie
kuongerera kana kuhotithia macukuru kuheana githomo gikinyaneru na kiega undu uria naguo uratanywo kuria ciringi bilioni 228 hena uhoro ungi ukuria ciringi bilioni 275 wa kwanjiririo kanju iretwo National Skill and Funding Council iria ikurehe hamwe honge iria ikoragwo igiteithiriria uhoro-ini wa githomo kia university kuria ciana cioyaga roni nikuo HELB kuri na TVET na honge iria ciothe iria andu cikorwo ciri kindu kimwe kiria kiritagwo National Skill and Funding Council. No hakiri uhoro wigi gwakwa macukuru gwakwa kwa laboratory cukuru nyingi itikona laboratory maundu macio mothe nigetha makinyanire na nigetha Kenya ikorwo ikina githomo kina gikiro kia iguru tugakiro haha ati nigo kuhuthika ciringi bilioni 635 kwina undu urokite na andu makawitikia na ndeto icio ikaheanwo muno mucenene kwa muingi muno niguo turerwo haha wa kanyamu karetwo DNA test kit ati kanyamu gako guthi ugure supermarket uthi withime mucii no menya kana ciana ni ciaku kana ti ciaku macio turerwo ni maheni ona we thima no nginya horo cio othe urithie laboratory na ukuthira ciringi 15 ti ciringi 800 ati wagura kanyamu kau ni uguthi urute mwana mata nawe maku ati wikire hau ati onekana mwana ucio ni waku macio ni maheni koguo ona mundu akiguraga kanyamu kau ati nigetha amenye kana ciana ni ciake kana ti ciake umenye ati moimirira ma DNA maumaga laboratory na andu ngi akuthira ciringi 15 koguo tugakirucio ni mehemehe iratambio kuria nenda-ini ni akire na ndeto ingi cia kambuni etagwo Lesedi kambuni ino yendagiria andu migunda ikorwo kuria Thika ngatheti irauga Thika based Lesedi real estate farm tuthie page 12 kambuni ya Lesedi good morning mundu anagura mugunda kwa Lesedi mundu anagura broti kwa kambuni ya Lesedi good morning mundu anagura broti Juja mundu anagura broti Kiambu mundu anagura broti kuria Naikuru mundu anagura gatiri enderio ni kambuni ikoragwo kuria Thika ya Lesedi developers good morning icio nĩ tũkũmuramura hĩndĩ yacio ya Kenya kwa ihinda rĩrĩ nyambe thome mohoro tũrĩa maharĩrio nĩ andĩkĩtwo mohoro njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nĩ rũcinĩ rwega ũngĩkona ũndũ kwenda kũnjĩra ya kawaru ĩ haha ĩyo ĩngĩ nayo nĩ yaiyũra mwaki ya 22488 wanagura gatĩri na kambuni ya Lesedi geithĩka rũcinĩ. Mani mohoro maria maharirio ni handikito mohoro ithaini riri ria thinacara mihango ya kumaka kigeranio gia kirathi gia form 4 ni thararite thutha wa arutani aria maramakaga kigeranio kia ithomo ria CRE cukuru-ini wa airetu wa St Francis Mang'u kugomera wira arutani acio aria maratetia kwaga kurihwo wega kurutithio wira mathaa makiriku kuhuthirirwo watho wa githuri ni anene ao hamwe na morito mage ni maraingatirwo kuma ceceni iyo iria riu ehingitwo mwandĩkĩtwo wa mohoro Haron Njoroge wa Maina tarĩria ici makiria Wiharaya na kihingo gia cukuru wa airetu wa St Francis Mang'u kuria nikuo kigeranio kia ithomo ria CRE ria kigeranio gia kirathi gia form 4 kia mwaka mwetũku kiramakirwo wahota kuona ta kuri thayo no tiguo urugari urethegea guku gatagati ka arutani aria maramaka kigeranio kiu arugamiriri a mihango ino na ministry ya githomo o hamwe na kanjo ya igeranio mihango ya kumaka kigeranio ikirugamio o rimwe boto ya maafitha borithi igikinya guku na kihiri kia ngari methaite na indo
cia ngũĩ ta gas ya kũruta maithori. Ndagĩka nini thutha ũcio arutani acio makaingatwo kuma ceceni ĩyo, ũmwe thutha wa ũngĩ marĩ na kandi ciao macurĩtie ngingo, makahamũrithio kinyagia nja ya kĩhingo gĩa cukuru ũcio. Hĩndĩ ĩno yothe makĩhamũrithio, maabitha a borithi marĩ cemba nao gũtigĩrĩra gũtirĩ watigwo kũu. Ũmwe kwa ũmwe arutani acio makauma nja wa cukuru ũcio, na rĩu mĩhang'o ĩyo ya kũmaka igeranio nĩ ĩrũgamĩte. Gĩtũmi kĩa ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana kwanjĩrĩria Jumatatũ, arutani acio marauga makoretwo makĩrutithio wĩra mũkĩrũku nĩ ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio ceceni-inĩ ĩyo, makĩrutithio wĩra kuma thaa 11:30 cia rũcinĩ kinyagia thaa 4:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrathararia ũhoti wao wa kĩmeciria wa kũmaka kĩgeranio na ũiganania. Oho no maratetia gũkorwo maimĩtwo mweke wa gũkorwo na thimũ ciao kana mĩtambo yao ya kompyuta, magatetia watho wa gĩthũri ũrĩa marahũthĩrĩrwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo, mĩtaratara mĩũru ya kũmaka kĩgeranio, na oho magatetia kũrĩhwo ciringi 55 harĩ iratathi ma maka rĩa kĩgeranio kĩu gĩa CRE ũkĩringithania na ciringi 78 iria arĩa mamaka kĩgeranio ta gĩa gĩthweri mararĩhwo. Mũthenya wa Jumaine, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ David Jeng'ere ekinyĩtie ceceni-inĩ ĩyo ya Mang'u gũteithũra na ndũgamano ĩyo, kũrĩa arũgamĩtie wĩra mũnene wa ceceni ĩyo, no nĩ ikinya rĩtateithũrĩte ndũgamano ĩyo, arutani makĩhĩta gũthiĩ na mbere kũgomera wĩra kinyagia mathikĩrĩrio. Thutha wa ndũgamano ĩno na arutani kũhamũrithio, Jumaine hwaĩ-inĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya ũtungata wa arutani Nancy Macharia nĩ matabanĩtie mũcemanio gũteithũra na ngũrũtano ĩno ĩrĩa ĩngĩcerithĩria kũrekererio gwa kĩgeranio kĩu. No ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Julius Nyabundi, kanjũ ĩyo yugĩte arutani acio megũtetagia ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo, na ona thutha wa gũcenjerio manjĩrĩria kũrehe iremithia ingĩ ta mũcara na nĩ mawĩtĩkĩrire makĩheo kandarathi, na ũguo kanjũ ya mera ũrĩa ũtaiganĩire ainũke handũ ha gũthararia mĩhang'o ĩyo, na arĩa mainũkire nĩ arĩa meyendeire. Kanjũ ĩyo ĩrauga nĩ ĩtĩte arutani angĩ arĩa megũthiĩ na mbere kũmaka kĩgeranio kĩu gĩa CRE arĩa marĩ mũtambo-inĩ wayo nĩguo maihũrie mathenya ma arĩa maumũrũrũkĩte. Oho ĩgĩkinyĩrĩria atĩ mĩhang'o ya kũmaka igeranio no ĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe 35 cia kũmakĩra igeranio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gavana Kimani wa Matangi na MCAs a kaunti ya Kiambu nĩ maiguithanĩirie kũnina ngucanio ĩrĩa ĩranjĩrĩirie kũmba mwatũka gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani na rwa ũthondeki wa mawatho kaunti-inĩ ĩno. Atongoria aya nĩ maiguithanĩirie gũteanĩria mũtaratara ũrĩa ũrambĩkĩtwo wa kũheana basarĩ, na rĩu mekũhĩmbĩria ũngĩ mwerũ ũrĩa ũgũkuruhania wabici cia MCAs makĩria harĩ ũheani wa fomu cia basarĩ. Waweru wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, MCA arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ ya Kiambu marokete ofici-inĩ ya Gavana Kimani wa Matangi makĩenda gĩathĩ gĩa kũnina gĩthagathago kĩa ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Na thutha wa mũcemanio wa mathaa 9, Gavana na MCA maumĩrĩte na ũiguithanio ũrĩa metĩkĩtie ũkũrũnga gĩthagathago kĩa ũgayania wa basarĩ na gũthinga mĩanya ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kaunti-inĩ ĩno. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matikagĩe na wasiwasi, gũtirĩ na wasiwasi. Rĩngĩ no hagĩe kaũndũ karathire na mũhiũko ũguo, na ti ũndũ wa gũkuo na ngoro ũcio nĩ wa andũ makĩaranĩria. Na nĩkĩo tũigane twacira haha na twarĩkanĩra, na ndigwĩciria hena mũndũ wĩna nganja atĩ maũndũ marĩa twarĩkanĩra na timu ĩno yothe ya county assembly yothe nĩ tũgũtungatĩra andũ a Kiambu wĩra ũrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ timu ĩno na ũrĩa tũiguithanĩtie. Kiambu nĩ tũrĩrũmagĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Twĩna muoroto na kũrongoreria kũruta wĩra, kũrutĩra andũ aitũ wĩra kuma mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ gũthiĩ ũguo nginya tamu itũ harĩa ĩgathirĩra, tũnyitanĩte moko tũtagwĩtĩkĩria ũndũ no mũngĩ tũgayania tondũ wa gwetha matunda mega ma andũ a gwitũ
kaunti itu ya Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũiguithanĩirie atĩ ciringi mirioni 100 iria ciahĩtũkĩtio nĩ thirikari hĩtũku nĩcio cikwamba kũrekererio mbere ya mũthia wa mweri ũyũ nĩguo arutwo mahote gũcoka thukuru, nao MCA macokereria cikaro cia mbunge mongerere ciringi ingĩ 100 bajeti-inĩ ya njoherera. Issues to do with bursaries, issues to do with roads maintenance and the construction of our roads. His Excellency has assured us his commitment and the support towards them. Hatiri handu tuli tuorano na assembly ino ati na njira yo nene no ringi undu wagea na muhiu ko ringi na mundu agacuthiriria ni kuri andu mangitaura na njira ya mwanya na hihi maybe mundu ureciragira ni gucuhirira ati agicira hena bara nene ati nigetha nake oke hande maundu make ithuĩ twĩharĩirie kũrutĩra andũ wĩra andũ a Kiambu kuma rĩu nginya mwaka wa 2027. Ũrĩa ũgũbatara fomu ya basarĩ ya thirikari ya Kiambu egũbatara kũmĩgĩra wabici-inĩ cia MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire wondi ĩrĩa aumĩte. Gavana wa Matangi no etĩkĩrĩte kweheria maabitha gĩkundi kĩa wa Matangi Foundation ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩa basarĩ no heani-inĩ wa motungata mangĩ ma thirikari. Gatagatĩ ka mateta marĩa ma MCA mararĩ namo mbere ya mũcemanio ũyũ nĩ kwaga mĩhaka ya mĩhang'o ya motungata ma gĩkundi gĩkĩ na ma thirikari ya kaunti, na kĩronekana gatakĩrakinyaga handũ kĩgatonyerera wĩra wa wabici iria cikũrĩkanĩte nĩ watho, ũndũ ũrĩa gavana augĩte atĩ nĩ ũgũkinya mũthia. Na mothe mau nĩ macokete na thutha witũ na tũgatura njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra hamwe, na nĩkĩo tũkwenda kwĩra andũ aitũ turenda kũmeroheria kĩrĩgĩrĩro kĩao atĩ Kiambu thaa ici tũnyitanĩte na nĩgetha tũmarehere maendeleo marĩa merirĩirie. Ithuĩ nĩthuĩ tũhetwo hinya wa kĩwatho wa gũkorwo tũkĩrutĩra andũ a mũingĩ wa Kiambu wĩra thĩinĩ wa kaunti, na nĩkĩo tugire tũikare thĩ nĩgetha maũndũ hihi marĩa mangĩkorwo mena kĩhĩngĩca hau kabere-inĩ tũcarie njĩra ya kũmathondeka, na nĩtwarĩkanĩra twathondeka na njĩra njega. Ũyũ nĩ mũcemanio wa gatatũ wa kũgeria kũnina ngucanio cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu. Ofici-inĩ cia kaunti ĩno kwanakorwo na mũcemanio ta ũyũ na ũngĩ mũkawa-inĩ wa Windsor ũrĩa warehire hamwe atongoria othe a Kiambu, no na angĩkorwo MCA maroigaga mationete umithio wa mĩcemanio ya nahau kabere, marehoka rita rĩrĩ kũgũkorwo na ũgarũrũku ũkũhanyũkio kinyanĩria wa motungata ma thirikari ya kaunti na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Aikari a matũra ma ya Karengo na Ruiru wodi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ya kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ macakaĩte wagi wa maĩ matheru ma kũnyua ona ma kũrĩma ona thengia ya rũĩ rũnene rwa Mathioya gũkorwo rũtuĩkanĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria ona makĩamũkagĩra na ngatho ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũmbunge wa Mũrang'a Betty Maina nĩ maroria manyotorwo kuona ona itũra rĩrĩ nĩ rĩgũmagĩrwo mũno nĩ ng'aragu. Maya nĩ matũra ma ya Karengo na Ruiru wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Mũrang'a, na gũkũ aikari marauga thĩna mũnene nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. No tũngĩgĩa na maĩ tondũ thĩna witũ nĩ maĩ, twĩkĩrĩrwo maĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩgũnda twĩnayo mĩnene, no tũtionaga irio cia kũigana nĩ tondũ mbura yaura no kũma nĩ ciũmaga mbura yanyiha. Marauga makoragwo na mĩgũnda mĩnene mangĩrĩma irio korwo matambĩrio maĩ, no wa kũmakania ona thengia wa njũĩ nene cia Mathioya gũkorwo ituĩkanĩirie matũra-inĩ maya matirĩ mona ũguni wacio kumana na mũhũthia ũrĩa wanoererwo wa kwarĩra mĩtaratara ya kũmaguna na maĩ macio. Koretwo twĩna thĩna mũnene mũno gũkũ gwitũ wa kwaga maĩ ma kũrĩma tondũ ithuĩ twetagĩrĩra mbura na imera ta ithatũ gwĩhĩtũkĩte tũtikoretwo tũgethete kĩndũ tondũ mbura nĩ yagĩte kura. Arĩa marĩ na mĩgũnda ĩkuhĩrĩirie njũĩ nĩ mahandaga irio ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ magethaga mutherũ gũkũ itimarekaga. Rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, ũguo ũkoragwo na kagui gaku ũgakorwo mũgũnda na mathĩna maingĩ nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩa andũ mahandaga mahanda ũguo ndagakinya kanitha ndakaumĩra handũ nĩ tondũ irio icio nĩ ikũrĩo. Tũngĩhota gũteithio nĩ thirikari
imenye uria tungĩninĩrwo indo icio. Ũguo no ndĩhoe thirikari angĩkorwo theru icio no ininwo narĩ nĩgetha twarĩ marĩ tũkĩone umithio. Ũndũ ũyũ macũngagĩrĩria gũtuĩka hoi na kwĩhokaga andũ a wendi mwega. Ũmũthĩ mũmbunge Betty Maina akĩmakua tha na kũhe aikari matanyihĩire 500 ũteithio wa irio. Kũrĩa kũngĩ tũkoretwo tũkĩheana irio kana programu ĩno ya irio nĩ tũkoretwo tũkũndũ gwĩtagwo mjini kũrĩa mwena wa township ward, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩtugĩ na maitũ nĩ harĩirie gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhe aikari othe a Mũrang'a irio kũrĩa guothe gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. MC twete gĩtĩo gũkũ Gĩtugĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra no wende tũhe family cigana na irio, ngĩmũra tũcarĩrie family iria very vulnerable na iria matarĩ na gĩa kũrĩa. Onoguo tũtirĩ na mbeca citũ cia thirikari, tũtirĩ na ngaf na MP matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩo gĩa CDF. Mũndũ ecokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini nakĩo ndangĩaga kũrehera andũ arĩa mamũheire gĩtĩo kĩu gĩa kũmwĩkura. Betty hamwe na MCA wa Gĩtugĩ Edwin Mwangi maugĩte nĩ megũtigĩrĩra thirikari nene na ya kaunti nĩ cianina thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ nĩguo mũingĩ wambĩrĩrie tabarĩra cia ũrĩmi. Koguo niĩ hakwa ngwĩhoya thiĩ njarie na deputy president tondũ no twĩraga nĩ egũtũhingũrĩra ofici yake na nĩ atũhingũragĩra ofici yake tũgathiĩ tũkamwĩra mathĩna nĩgetha thikĩrĩrie, na tondũ we na thauti nene ona gũkĩra minister kana ona PS ahote kũmahe instructions marore ũhoro wa maĩ magu. Na pastor nĩ njarĩtie na governor witũ na akanjĩrĩra nĩ akũhe borehole thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa itũra ya Karengo na Rũirũ nĩgetha maĩ macio makonectwo. Maya no mamwe ma matũra marĩa matakoragwo na maĩ, na korwo mũingĩ watambĩrio maĩ no ũhote kwĩhũnia na kũranwo na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma ya Karengo mathio ya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thinacara na ndagĩka 24 nyambe njikĩrie tũgĩcokereria nĩ ũkũigua ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ka mũingĩ na mwĩgithia kĩũmbe itũra-inĩ rĩretwo Gatamaiyũ. Tita gũkũ Kũmagũ. Ndirenda kũrũgama na mũndũ ũrĩa ũraria ma. Ũtũraga ũndutaga mahĩtia. Narĩ korwo rĩu no ũmenye ũguo. Ndairia thigari. Ngari ĩna kĩ? Oi Ngai, thigari ci haha. Reke njoke thutha. Ngwĩciria ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka. Wĩra atĩ nĩgetha ũnyitĩra ndĩrakwĩra. Nĩũramenya mwarĩ wa nyũkwa arenda ũmũigĩre wĩra na ũcoke uge ndũrĩ wĩra. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ewe ni we ngirithano thukuma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra na itinaigana. Kari ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendice we. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkĩndĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ka mũingĩ na mũigithia kĩũmbe itũra-inĩ rĩa Gatamaiyũ yaya gũcũngĩrĩra gũthata kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnini wa Gatamaiyũ amu mũgũnda ũrĩa ũragucanĩrio nĩkuo thibitarĩ ũyũ wakĩtwo.
kuratuika mwigithia kiumbe ahetwo marwa makuga no oe mugunda ucio undu uria ururumurite uregani munene kuma kuri aikari. Ani Ngige wa Nyamu ni oratiria mohoro maitu ma thinacara. Kuringana na wakiri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru Benson Kipeju, thirikari ya kaunti ndiakuruhanirio ni igoti cira-ini uyu wa gicunji kia mugunda uria wakitwo ceceni ya urigiti ya Gatamayo na nimegukorwo magithia igoti-ini gutetia itua riu. There is a private developer who has been claiming this land, and as the custodians of the land, the owners of this land, which belongs to the county government of Nakuru, we've never been involved in that court issue. The case has been between the private individual and the former office holders who are subdividing this land. And since the land is ours, we strongly feel that we should have been the parties to defend the position. If you can take a look around here, there is a government hospital that is functional. People here, this hospital is serving close to 4,000 people. Ni ikinya rirarakite aikari itura ria Gatamayo aria marauga ni mekireire nganja mutaratara uria muigithio cio ahuthirire kwigwatira gicunji kia mugunda uyu wa eka 6. Wakiri Kapeju akiuga ni gukoretwo na kuongerereka gwa ciiko cia wigwatiri wa migunda ya muingi thiini wa matura ma kaunti ya Naikuru. Thibitari no yagaitwo kuma tene ikiheo ni mugunda wa andu a Gatamayo na mugunda uyu nginya mafu-ini wikiritwo ni wa Gatamayo. Koguo mundu uyu ngiacokete agoka akauga ni wa keri ni akoretwo akiura njira. Twathie kwa register ni tuthire twakora mundu uyu he namba iria ahetwo ya mugunda wake no ti ino arakiremu, no ndimutumia athie kwa register wa migunda athie ahingũrĩrwo register iria ni ekuona namba ya mugunda wake athie agatindikane nayo. Ni tondu ndirarigwo atiriri mundu umwe Gatamayo o iria mundu umwe akoragwo na cemwe ni ciringi 1,135 angihota gukorwo atia we ni ahotire kwaya eka 6 matuko macio ithuĩ twaremagwo ni kugura eka icio 6. Oguo mugunda uria munene guku nie njui ni wa cukuru ya secondary ya Gatamayo na primary ya Kangari Primary School. Ithuĩ taito itu twaire 2013 na riu we aroire last year mweri wa kenda. Riu ngarigwo atiriri double allocation ya taito igiriri ona kwarandire kai guthiaga atia. Riu ni turakena muno tondu ni tuona twina wakiri MCA witu na governor witu ni mageretie muno na thibitari no ni guthie na mbere. Wakiri Kapeju akiuga ni gukoretwo na kuongerereka gwa ciiko cia wigwatiri wa migunda ya muingi thiini wa matura ma kaunti ya Naikuru. We are forming an ad hoc committee to address issues of public land, and the first issue is we are trying to create a catalog, a register of all public land within the county. So we are also going to take up those that have been taken over by individuals. So that is how we are trying to resolve it. Gicunji giki kia mugunda uyu kiratuika kiagairwo makiria ma miaka 20 mihituku na mugunda wa kuhuthika ni muingi guthondeka tabarira cia uthii wa na mbere cia thirikari ukiigwo keheri-ini. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thengio muno Ani Ngige wa Nyamu. Riboti yaku ni watiria mohoro ma thinacara. Mohoro mangĩ nĩ cianda thaa 3 cia rũcinĩ hĩndĩ ya kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No nyende kũhutia message 2-3 nĩgetha njĩte Benjamin wa Ngari wa Inoro FM tũmuramure magathĩti. Mũndũ gwĩtwo Kimani wa Gaciĩ kuma kũrĩa Mang'u nĩ mũkenu na agacokia ngatho na akauga kudos kũrĩ governor wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ũndũ wa kũrehe thayũ na wĩiguano gatagatĩ-inĩ ka thirikari ya county na MCAs. Ucio ni uhoro mwega kaba thayũ. Kama ugeithĩka imwe na Benjamin wa Ngari arahũra wa Owen mũkawa-inĩ na handũ na andũ ahacege bushiri kuria Kamwangi wetagwo Keva Evans ari kuria Gatundu Kiambu. Mundu ucio ngidona ni mundu ajira God is good all the time, and all the time God is good. Aretwo Kamau Karani kuma kuria Meru areyuria niki gitumaga kugia ngucanio gatagati ka governors na ma MCAs. Aya geithĩka iroci ni bwana Kamau na mugena muthenya mwega uihũrĩtwo irathimo cia Ngai
Mũigai ũrĩa etagwo Mũigai wa Dafa arĩ kũndũ gwĩtagwo Bombolulu kũrĩa Mombasa. Benjamin ũka nĩgetha tuone atĩ nĩma nĩ wakinya nĩgetha tũkĩanjia kũmuramura magathĩti maya twĩ nawe na nĩ ndagĩkũgeithia rũcinĩ nĩ wageithĩka na ngaigua wega nĩ kũroka nĩguo karibu sana ndakena nĩ gũkuona ngarana ona ndĩaigua wega ona Gacerũ nĩ akũgeithia arĩ o harĩa Thika Road Gacerũ rĩ rĩtwa Gacerũ nĩ rĩega tondũ thĩinĩ wa family itũ rĩ nĩ kũrĩ Gacerũ ona mũrũ wa maitũ etagwo Gacerũ na rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmire andũ aya gwĩka ũthuthuria metwo Gacerũ metwo Icerũ marĩtwa nĩ matwaranaga na ũndũ ũrĩa ũrekwo ta rĩu rĩrĩa Gacerũ rĩ nĩ kuonania nĩ ũndũ ũrathuthurio ũtekũmenyeka wega ũgacoka kaumĩra rĩu mũndũ ngũkorwo ndaheana ũhoro waku ũtoĩ rĩ kĩu nĩ Gĩcerũ rĩu rĩ karibu sana na ndĩragĩciria kwanyu kũrĩa gwĩ thayũ nĩ tũrairie mwaki kũrĩa Vatikana rũgongo rwanyu nĩ rwega mũno na no tũgocire na tũrahe mwathani mwene nyaga nĩ gũtũrarĩria mwaki kabisa na niĩ kĩanda gwitũ rĩ ndatiga kwĩna thayũ mũingĩ ndagĩũka wĩra gũkũ na nĩtũkũmuramura ngathĩti yo wanyita ĩroiga atĩa ngathĩti ĩno ndanyita ĩroiga atĩrĩrĩ deal that saved Wambui wa Ruto na Wambui wa Ruto rĩ ekĩrwo kĩ agekĩrwo mbica ĩho njega na kũratuĩka rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩahanĩka haha rĩ nĩ atĩ nĩ akoretwo we na ngucanio na rũhonge rwa ũngania wa magoti Daily Nation nayo yatwĩra atĩrĩrĩ no gũcihutia nĩgetha tũikĩrie yatwĩra angĩkorwo harĩ ũndũ gũtanga thirikari ya President William Ruto nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mogarũrũku marĩa maratanywo kuo tondũ kwa mĩaka 5 nĩ mbeca cigana marendwo makorwo nacio marendwo makorwo makĩhũthĩra ciringi bilioni 635 ndeto icio ingĩ mwĩroreri nĩ cia angĩkorwo wanagũra buroti wanagũra mũgũnda na kambuni ya Lesedi geithĩka rũcinĩ nĩ tũracokereria tũkĩmuramura ndeto icio Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ukire gafura cie kanyenda bafu yohane mwagabuwe Mundu kura ndatungaga wa ndugu owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wakirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu 2:30 cia hwaini Muthenya wa gatatu tariki 11 wa Januari mwaka uyu kwambĩrĩria 1:30 nginya 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makinyita ũgeni Jane Fayo kuma Amara Realty Company Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mahinda maingĩ Mr. Mehera ndekaga ũndũ ta ũyũ kai kwĩna kĩndũ kĩramũthumbũra kana rĩu nĩ manegenanirie na Pragia. Mwarĩ wa maitũ nĩ okĩte sister yaku Asha my sister twĩ mahatha etagwo Priyanka niĩ ndĩrenda ũkũrũgama na mũndũ ũrĩa ũraria ma ũtũraga ũndutaga mahĩtia narĩ korwo rĩu no ũmenye ũguo. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taito nĩ tũkũruta
na warĩha ngiri 100 ngiri 1 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete gĩkamũheani Ngai akũrathimie. Alhamdulillah, nashukuru nĩ rũcinĩ rwega amũkĩra ngeithi mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti tũramuramura ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation ta ũrĩa ciandĩkĩtwo na igacabwo nĩ kambuni iria ciciandĩkaga. Ngathĩti ya The Standard yandĩkagwo nĩ kambuni ĩtagwo Standard Media Group, nayo ngathĩti ya Daily Nation yandĩkagwo nĩ kambuni ĩtagwo Nation Media Group. No irorema ithuĩ nĩ kũmuramura tũracimuramura o ũrĩa mandĩkĩte, hatirĩ ĩmwe ĩtũkoniĩ. Aca ona tũtirĩ na ũhoro atĩ tũkoragwo ithuĩ twĩ naguo na bata naguo haha. Aca nĩ mwĩroreri akamenya ũrĩa ngathĩti roiga. Ithuĩ tũrĩ broadcasting. Na tũkwanjia na ngathĩti ya The Standard ta ũrĩa yandĩkĩtwo na yandĩkĩtwo atĩ a deal that saved Wambui wa Ruto. Na rĩtwa Wambui wa Ruto rĩakĩrwo tũthũrũbi mũico na mũico. Tondũ rĩu nĩ kuga ti rĩtwa rĩake biũ, no nĩ rĩake kĩũteti, nĩ ũrĩa akoretwo akĩmenyeka kũrĩa ũteti-inĩ, tondũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno kĩũteti na President William Ruto, na nĩ arĩga kũmũhe wĩra, akĩmũhe wĩra wa gũkorwo arĩ chairperson wa rũhonge rwa ũmemerekia kana ũkinyanĩria rwĩtagwo Communications Authority of Kenya. Nĩ tũthiĩ page 4 tondũ mũtumia ũyũ wetwo Mary Wambui nĩ mũhũri biacara, nĩ akoretwo biacara-inĩ itiganĩte, nĩ mũndũ ũkũmenyeka mũno, anahũra biacara na honge cia thirikari na agatura mamilioni ma mbeca. Kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari atĩ Mary Wambui nĩ arakinyĩragwo nĩ rũhonge rwa ũngania wa mbeca cia igoti rwĩtagwo KRA gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ KRA nĩ ĩramwĩraga atĩ harĩ mbeca iria aturire ciringi bilioni 4 na milioni 500 agĩthũkũma na tenda cia thirikari, nĩ agire kũrĩha KRA igoti rĩa makĩria ma ciringi bilioni 2 gwakinya kinyĩrwo gatagatĩ ka mwaka wa 2015 nĩguo na 2019 nĩ ihinda rĩa mĩaka 4. Mary Wambui nĩ ahotire gũthũkũma thirikari tondũ nĩ supplier mũnene, nĩ ngathĩti ĩroiga ciringi bilioni 4 na milioni 500 nĩ endagia nginya rĩrĩ nginya uniform na indo ingĩ ũguo we nĩ mũhũri biacara. Rĩu KRA nĩ ĩramũtindĩkĩte mũno na akamũrũgamia mbaũ-inĩ. No rĩu ngathĩti ĩratwĩra freedom has come, nĩ tondũ nĩ kũgĩte na ũhoro mwega wake na rũhonge rũu rwa KRA magaikara thĩ makaranĩria. Amwatho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũgĩe na mũtaratara wa mĩrĩhĩre ya thirĩ ũcio wĩnaguo wa igoti. Kambuni yake nĩyo ĩretwo Puma Holdings, ĩrĩa nĩ yake na ciana ciake. No ciana ciake nĩ ciambire ikĩmĩa mũkwo na ikiandĩka marũa na ikiuga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ti shareholders thĩinĩ wa kambuni ĩno. Rĩu rĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ ararũgamĩrĩra igoti-inĩ mũthenya wa ira aroiga nĩ manina cira ũcio tondũ KRA nĩ maiguithania na Mary Wambui ũrĩa ekũrĩha mbeca icio, no tũtirerwo nĩ mbeca cigana. Acha na nĩ ũhũthũ mũtikamenya, because the full details of the deal between KRA and Wambui were not shared in court or in public. Taura ati shokera hau, because the full details of the deal between KRA and Wambui were not shared in court or in public, the amount of money she paid may never be known. Nĩ kuga atĩ mbeca iria arendwo arĩhe ciaya kwaga kũmenyeka wega, amu maũndũ mothe megiĩ igoti rĩrĩ aretio na biacara ciake matinatemanio na waragania kũrĩa igoti-inĩ ũndũ ũngĩmenyeka. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũkawamenya twĩ ta mũingĩ wĩiguithania ũcio ũraugire atĩa. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ Wambui ti mwaria mũno, a quiet woman. Over the years, she inked major government tenders, including supply of military uniforms, carving an enviable place for herself in Uhuru Kenyatta administration circles. Wah! Githe darahuteka mahinda macio meho ogwa ikara harĩ ũkauga na kara
na ariko no hane wa boy na arikorwo na tuika take ni waigwa aracaburaga military uniforms na biraro cito itikire igire ni makiri na makiri ni the dikaigira wega ginya mundu wabo igira handu mundu akamura akauga he na ariko no hane take riu ri when Ruto was declared winner she was among the first business persons to visit him in State House. Liria muthamaki uyu wikuo William Samoei Arap Ruto aniririo ta muhotani wa bui ni umwe wa ahuri biashara mega tu aria mamucereire kuria thingira wa iregi mucio wa Nairobi and was subsequently appointed chairperson of the Communications Authority of Kenya. Thutha ucio ndagicoka amurwo ta muikariri giti kamiti ino ya maundu ruhonge-ini ruru rwa maundu ma umemerekia. Freedom has come. Ni kuga wiathi ni ukinyite. Tuthie page 5. Karatathi namba 5 karari uhoro wa arori igeranio amaki Marikuria St. Francis Girls High School Mangu Gatodo North Kiambu nikuo maramakaga kigeranio gia CRE Christian Religious Education na hindi maramakaga kigeranio giki ri amwe ao marajia nyugunyugu tutirari wega na ni turarutithio ira mathaa maingi ni tukwenda tuongererwo mbeca gitonga kiao ri nikio Ministry of Education niguo the Teachers Service Commission na the Kenya National Examination Council maretana na ihenya muno marauga aya manjia nyugunyugu ri na mwanjia wa nyugunyugu ichire no ginya ikioja araikioja ihenya muno raru moja tondu tutingiaga kumaka kigeranio ni gieterere ciana ni cietereire kigeranio giki na tondu ni mwanjia inegene ri na mutianegenete mbere ri na ni mwekira mukurihwo ri riri murutite wira wi nuthu niguo mwanjine gene ri ja amuna no korwo ri ugwati mukinege na mukiruta wira tondu uhoro wa kumaka kigeranio ti uhoro wa gukuona itheru riu hindi ria mwaranjiria nyugunyugu icio ri aya angi nao marona kanya ga gutenderia egunenehio ndu ucio uneneheru tuke kiundu kinene ru na kigeranio gitikumakwo itonga cio irauga aca kigeranio hambere no ginya kimakwo maretana nayo na we uranegena ndugite utanoka nungi augite tondu ni wokire urariho niguo ni woe urariho bia cigana orire urutete wira nuthu utiganie uge ndikuruta nyongererwo ni wathie mugaru na kandarathi yaku gutithiaga uguo marerwa atiriri uhoro wigie mishara is a personal contract matter niguo taru angari heane ngerekano nawe nie nawe tutingerereri uhoro wa mishara aca he uri uri hagwo na he uri andihagwo ona nduraigua riu uhoro ucio wa mishara niwe na kambuni iria kuhete wira ucio koguo o mwarimu he uri igwithan it's a personal contract ni ndateithirio muhindi mwe muno miaka-ini ya tene ndateithirio ni muthuri murata wakwa witagwo Bashir Buru ndamwona Bashir ni muthuri murata wakwa na kibetie tondu mwakihoyagwo kuria uri tugiteretaga uguo gitaukwo wega uhoro wa mishara uria ithiaga ona riria onaga andu makiaria makaga nyugunyugu ri mishara niwe na mukwandiki exactly no mukorirwo ni riri ni kiama kia arutia wira kirateta no tariu nie tutingiona na Joan na Jimmy na Kevo tuthie bypass gucira ati ura tukongerwo mishara guku ati mwe maratathi hatuke tumuoe na kamera nie mucamane cio na ndingeikara hau nie ndingioneka mucamane otoci tondu wandikirwo na njira ciaku na contract ciaku na mathina maku ona mundu akiuria wira uragio kana ugakorwo kuo kiumia kauga atiga kiumia ona mungenda njikarage guku mathaa 24 no reke wira wanjie riu marakirio uguo tiguo guthiaga na ngiko hari mundu ena nyugunyugu ri ni kuri njira iria nyugunyugu icio itwaragirwo anene good haya dikana we deto wona he deto ndona riri ungi ici cia kai kura page 2 page 2 page 2 ri
heri horo wa riri wa DNA DNA ugitaura wega ugiga niki riu gire tito tuga ni mutaratara wa kiriu wa guthurima kihumo kia mwana kihumo kia mwana ego kimenya mwana ni nyina no na ithe no riu andu marakenete makoiga atiriri riu ni he mwana ndoraga oguo ngono uyu ri ti wakwa hana mwendia wa kiria mwendia wa boga uyu tini riu ri atiriu hari na kanyamu ngigura kena tuindo turia tugutuma weri ukorwo ukimenya mwana wa kana mwana wothe ni waku mutio riu andu magakiruhia ndimenyaga andu kai maikaraga atia micii marerirwo atiriri acha gakiti gaka ga ciringi 800 ri tiko kangiguteithia na muheani wo horo uyu ri aretwo ndagitari Kalembi ni oikaine muno egucira wega muno horo wa laboratory ni ekutaukwo wega araugire atiriri no ugure gakiti kau we tondu kau kahuthikaga gu collect DNA samples DNA samples ni ta iriko ni ta mata ni ta thakame niguo ni ta ndwara ni ta njuiri no tiko gathimi ka muico uguo ti 800 na guku bururi-ini wa Kenya kuringana na mwandiki wa uri wandikite gatheti ino ri aroiga atiriri kumenya maumirira ma DNA ri guku oyo o ta nduku 10 one na ti 800 ni ta ciringi 12,000 250 nginya ciringi 16,000 riu we niguo ungikorwo na laboratory ni iria jitikiriku licensed laboratories ndungimenyera muciĩ acha andu ni maramakirie ni mararuhitie no ni ndironire ungienda gukonia andu guku ri no na ruginya tundu ta tutu anga miciĩ ni andu ni mekuwanaga muno ni manana umenye mwana ni manana umenye mwana waturambia ni manana umenye mwana ni manana ni wikuaga he mundu he matu matokaga wega muci ucio eno ni uroraga mwana ukona ti waku gugikinya hwaine ni uwe mundu ni wao no manana ni manana umenya mwana Odure bia cia gutigia andu na kiria kia rakenda kwira na macoke magure gekuyo muno magure mathinako ndurugame nako handu haria kiria ni manana umenye mwana kwaja na jamu-ini mianane tujue kama mtoto ni wako gekuyo yuo geguthie muno na ne matondu riri ungirora ni hengano tureha guku cia kuga atiriri ni uramwikua ni ukwenda kumukora uria hana hwaini gaka gatawa hurathi muno makahura na hithu arafu kerwa atiriri wona hatari maumirira ni mwega bagathukuma ndeto cio nite ucikora ringi gatheti ya Daily Nation no mundu agikagura umenya tiko ka muico kariuga mwana ni waku kana ti waku kinya maguta ginya page 12 ni jumagarite page 12 ciatu twara kuria kwanyu county ya Naikuru county number 32 na ni he undu wa ndigithia na no nyende andu aria marutaga wira na union kana officials a union matwire for how long should a person or a worker be a casual laborer kuringana na ritaukirwo wega ri na ni tugukirwo tonu woria ri ndwagiriire gukiria mieri 3 we casual laborer Naikuru kwa andu marututera miaka 10 casuals riu hau niho wonaga wokirio ka kauga hebia ni maraingatirwo andu 605 ni thirikari ya governor Kihika marahirwo notice ya 1 month wa ngari witu mundu rutite wira miaka 10 e casual laborer arerirwo thie na haha ti muruti wa wira wina mahitia ni county yo nyene niyo ina mahitia na tondu waigwa ingatuo ri ti wira wake wathira acha andu marutaga wira wa nio mahataga town ya Naikuru guthondeka mahua mau muonaga na meteo muonaga utheru ucio muonaga wi town ya Naikuru ri wira ucio rutagwo ni andu aya na ti atene guthera ru kurathiria utire giko ti wira wa uratwikire redundant acha maraingatirwo ange marandikwo ukaingata casual laborer urutite wira miaka 10 ukarehe mundu umwandikite permanent ukarehe mundu umwandikite permanent hau heno ti giaru
permanent and pensionable twarie ma ona haria hau hena ciuria tondu riri andu aya ri 605 ri ndwe ti mundu umwe uraruta wira one ari na andu angi mamumite thutha ni nduoyo mundu handu muhe andu 5 mutumia na ciana na acio turari horo wa makiria ma andu 3,000 aria marategemeagira na ati ni mbeca gutari firing of the workers comes a month after the Assembly approved a supplementary budget in which the department was allocated an additional 15 million shillings for casual laborers. Oguo ni marahitukiirio mutaratara ucio wa aruti acio wira matari agutura ni urahitukiirio mbeca thiini wa bunge ya county milioni 15 mishara yao ni hito supplementary macoka merwo thiei mbeca icio ikorori uko cieo andu angi na tikuga andu acio angi no tuge ni uru kuheo wira no haha ri aya marutite wira ihinda riu riothe ri ona magirire gucokerio ngatho amu ni mahuthiritwo uru muthenya wa ira mundu retwo John Iduda the deputy general secretary wa Kenya County Government Workers Union questioned the criteria used by the county to employ their replacements who have since reported to duty. Ni mutaratara uriku urahuthikire kwandika aya ni mwafuta sawa aya mwandika mwarumira mutaratara uriku na thiko ne thiko nini muno gatagate ka kuingata na kwandika aya mundu rutete miaka 10 kashu rucine rumwe erwo thie na no amenya kuga we kashu ni kuga atia miaka yo 10 nduikanyamu nduikindu ungikorwo nako ungitia nduikindu tondu mundu wa kashu ndari NSSF ona ndari retire NHIF ndari kadi yo yothe ndari miaka 10 arokagwo muthenya hau acokerwo na muthenya umwethie ruti akenu ni wayorona haha makitia haki yao ona Duda akiongerera koiga atiriri Duda noted that the county government was yet to release their December pay, exposing them to financial suffering at a time the economy is weighing heavily on families. Atona tondu merwo thie itiare mucara wa December na riu twa January 11 na no amenyo ria mehuko ndirikanyamu riu ri wamwira athie arore nako athie ko governor Susan Keka andu wa igata nikio Duda aroria atiriri andu aya ari tuteithie ikumenya uria muga tondu maroka wira matierirwo maroka wira kuria marutagira wira ri makorira andu angi makiruta wira imagine ciana ciao na gathie thukuru. This is a matter we want the administration to clarify. Itaririe wegeta uko na tutige gukua andu no huthu mundu ucio rutaga wira ucio angitira niguo ngimenya he mundu rutaga wira handu hau kama mundu wothe urutaga wira ruhonge-ini ruothe oria arutaga ri ni wa bata muno amwe tangiri wa bata ri hau arutagira wira hatingikorwo he hakibatara mundu niguo reke tukinyie icio hau gatheti yo hau tondu ino engere iri no horo ino engi tabe uthome hau theka based haha Daily Nation ino horo Daily Nation theka based Lesedi real estate firm leaves investors in tears. Taura ati kabuni egwitwo Lesedi ya wendia wa migunda ikuria thika nikuo ikoragwo muno itigite aigithia kana aguri na maithori turacokereria I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Celebrate!
like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Ona wageria cokie ngari na thutha umenye thigari iria nĩ cigũtwĩcirĩria ũru na reke rĩu niĩ ngwĩre Samia umenye wona weka ũguo nĩ mekũmenya ithuĩ hena ũndũ tũramahithĩra no ciristi tũtanahingĩrĩrio nĩ ngari iria ingĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reu no wegwatire rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku akĩrũndũ raithi mũno hihinya *811*344# ũgĩkene mũno. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Atĩrĩu makaganĩke Wangari, Daily Nation tũrĩera-inĩ twacoka. Nĩ ũngenagia mũno kiuga ũguo nĩ ũndũ wa harĩa waikarĩte mũndũ agĩkũria atĩrĩrĩ aya katũkire rĩera-inĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũkona ta mũtarĩ hamwe one-inĩ ndĩamũrai ũkona nake no ndeto ingĩ aranjĩra nĩ wega kũririkanagia mũndũ ũtamenyerete. Nĩguo good. Rĩu rĩ tũrore Daily Nation. Daily Nation ĩratwĩra atĩa? Daily Nation ĩrauga Ruto education reforms headache atĩ kĩgiĩko kĩrĩa kĩna president ũhoro-inĩ wa gĩthomo nĩ mogarũrũku marĩa marabatarania amu nĩ marabatarania mbeca nyingĩ mũno. Mbeca icio nĩ ciringi bilioni 635 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na iragaywo ta tondũ nĩ ta kuga atĩ ũhoro wa arutani gũthomithio ĩtagwo in service teacher training ĩrongoreirio kũhũthĩra bilioni 2 na milioni nĩ milioni 500 milioni 50 kũrĩ na ũnyihu wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ tũrabatara arutani 1,000 rĩa 16 kwa mĩaka 2 ĩroka ya mahũthĩro ma mbeca cia thirikari na kwandĩka arutani acio Wangari nĩ gũkwendwo mbia nyingĩ ciringi bilioni 238 na milioni 400. Na to ũguo tu gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũbatara kũgacĩrio thukuru ithondekwo wega iteithĩrĩrio nĩgetha gĩthomo kĩagĩrĩre na kũnyihio ngarama ya gĩthomo. Tũkũhũthĩra mbia cigana hau? Bilioni 28 na milioni 840. Nĩ tũrenda gũthondeka kanjũ ĩmwe ĩrĩa ĩkũrehe hamwe kĩama gĩkĩ gĩtũheaga rũni rwa university nĩkĩo gĩtagwo HELB ĩkũrehe hamwe andũ maretwo TVET na andũ maretwo UFB tũkũmĩta National Skill and Funding Council. Ĩkũhũthĩra mbia cigana nayo ĩyo? Ĩkũrĩa ĩno nĩyo ĩrarĩa nyingĩ tondũ ĩrenda ciringi bilioni 275. Na to ũguo tu mbeca ici gĩthomo gĩkĩ ũmenya no gĩkugio nawe wĩho rĩ nĩ kũrendwo ciana ta rĩu mahinda-inĩ maya ma ng'aragu thirikari nĩratanya gũkorwo ĩkĩheana irio macukuru-inĩ na yongerere namba ĩrĩa ĩheagwo irio kuma ciana milioni 2 nginya milioni 4.
tukuthira mbia cigana kuhe ciana icio irio turongoreirie guteithia ciana citũ na mune cio rũciũ rwitũ kuhuthira ciringi bilioni 9 na milioni 500. Nĩ tũrenda kuongerera ciana iria ithiaga kĩrĩa kũrĩa primary na nĩgetha mwana athi primary githĩ ndakĩanjagia natharĩ rĩu koguo nĩ tũgũitĩrĩra mbeca kũrĩa natharĩ na tũgũitĩrĩra ciringi bilioni ndauga tũgũitĩrĩra tondũ nĩ bũrũri ciringi bilioni 79 na milioni 400 we rĩu rĩ kwĩna mbeca icio nĩcio tũrendwo tũcicarie gũtirĩ tondũ tũtirĩ na mbia icio na ĩyo nĩyo priority ya thirikari tutirĩ turamenya kana nĩyo priority tondũ nĩ hĩndĩ thirikari ĩno ĩragĩthiĩ gĩkũraga no ĩrongoreirie gũkĩtanya ũhoro wa gĩthomo rĩ nĩ nyonaga gĩthomo kĩrĩ mũnyiginyigi wa bata harĩ bũrũri no mwandĩki arandĩka haha koiga atĩrĩrĩ this could prove a tall order for a government grappling with competing priorities and put the head of state's mantra of walking the talk to the test. Ati he ũkorwo na ũritũ mũno gũkinyanĩria ũhoro ũcio amu kwĩna maũndũ mangĩ ma bata maratwarana haha kwa haha nĩ thirikari ĩcũranie. Aya umenya kwĩna ũnyihu wa irathi na kũrĩ na wagi wa laboratory ũgĩthiĩ page 7 ũnyihu wa irathi na ũnyihu wa laboratory kĩndũ ta 70% of day schools thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itikona na laboratory harĩ cukuru 10 cia day cukuru 7 itirĩ labu icio nĩ irendwo ciakwa nĩkĩo ũraona mũmbunge arerirwo atĩrĩrĩ githĩ ndanengerwo NGCDF mbeca icio nyingĩ ciacio mũmbunge arerwo acihũthĩre gwaka macukuru gwaka labu na kuongera kĩrathi ateithĩrĩrie hau na amona mbia icio rĩ ciatigĩirwo o maũndũ ma kĩbũrũri yes maũndũ marĩa matatwarĩtwo thĩinĩ wa thirikari cia matũra makaunti devolved. Thirikari nĩ ĩrenda gwaka irathi ĩrenda gwaka irathi na kĩrathi ĩgwaka 2 classrooms. The government also plans to spend 800,000 shillings to build 2 classrooms. Kĩrathi kĩmwe gĩkũrĩa 400,000. Haya macoka nĩ marenda gwaka o cukuru ĩgwakwo irathi 2 cia 800,000 macoke o cukuru yakwa laboratory ya ciringi milioni 4 na 500,000 ya hena wĩra hena kĩbarũa hena wĩra tondũ kĩrathi hĩndĩ ĩyo gĩkairathi rakagwo na kĩ hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ gũtanathia rĩ nĩ kĩrahũthagĩra milioni na kĩndũ kĩrathi kũrũgamia tu mahiga na kũratha nĩ kĩrahũthagĩra nĩ ithuĩ tũrakaga nĩ ithuĩ tũrakaga ta bũrũri rĩu thirikari ĩno ĩrauga gwaka irathi 2 na 800,000 na 800,000 koguo kĩrathi kĩmwe nĩ 800,000 ya tume hau angarĩ witũ nĩ waigua cia DNA nĩ twaria cia DNA na twerwo andũ mena mehemehe ndũngĩmenya mwana nĩ waku kana nĩ waku na ciringi 800 hapana acha rugama page 4 President William Ruto nĩ ararutire executive order page 4 executive order ĩrahutirie Rigathĩ wa Gachagua na ĩrahutia Musalia Mudavadi tondũ thĩinĩ wa executive order ĩyo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ arahirwo wĩra wa kahũa nĩguo kana tiguo nĩ ũiro rĩma na aracoka arerwo we nĩwe daraca ya thirikari ya bũrũri na thirikari cia kaunti tiguo Musalia Mudavadi nake arerwo we nĩwe daraca ya rũhonge rwa wathani na bunge Justin Muturi nake arerwo atĩa nake arerirwo nake nĩwe daraca njega gatagatĩ ga thirikari rũhonge rũrĩa rũtongoragio nĩ mũthamaki wa bũrũri William Samoei Arap Ruto na rũhonge rwa ũcirithania rũgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu andũ arĩa mahũranaga na ũndũ o wothe woimĩra rĩ marauga this is illegal order icio nĩ illegal because the constitution has mechanisms on how the 3 arms of government should link up. Ati gatiba ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ũrĩa honge ici cingĩrutithania wĩra na tondũ tiwe woiga reke ngweherie hau rĩ ũhoro ũcio ũraheanĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi ndikanĩguo rĩtamũkagwo nĩguo rĩtamũkagwo
araugire thini wa mbunge kuna office of the majority and minority atio niyo link ya bunge na executive not Musalia Mudavadi so that order is null and void kuringana na uyu tondu Mudavadi werwo we ni we daracha ri mutongoria wa majority na minority we arikaga atia hari andu moneka ta matunywo wira hau Mudavadi ni muthure Mudavadi dathuritwo kuria bunge ethi akwira atia aya kuria bunge na kwina minority na kwina majority leaders na majority akoragwo ari mwena uria wa thirikari irathana kwa ida rere ni Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa kiama kia UDA ngwataniro ya Kenya Kwanza yes so majority leader ni aya maroigatinie thina wakwa ni gutenderia na minority leader niyo link ya bunge na ruhonge rwa executive not Mudavadi haya Jeremiah Kioni niwe secretary general wa kiama kia Jubilee niguo nake ni oimira aroiga atia arauga atiriri assigning Yogutaura a departmental issue from the agriculture minister to the deputy president is like the deputy president should be reporting to the minister. It is like he's becoming a director of coffee in the Ministry of Agriculture. We ngatheti yandikite Taura ndaigua ati kuhe munini wa mutongoria wa bururi uhoro wa kuramata na gutwarithia maundu ma kahua ni ta kumwira riwe ari rungu rwa minister ni ta gutongoria karuhonge thiini wa ministry ya urimi. It's like he's becoming a director of coffee in the Ministry of Agriculture. Nikio ni uroiga na akandikwo ngatheti-ini yo muthi ya Daily Nation. Ona ODM secretary ri general ri ugwitwo Edwin Sifuna ri ona keneuga atiriri nigukwendwo gutaukwo ati thirikari nene na thirikari cia matura ni thirikari cirugametie kiumbe Kioni ndarikanetie na Gachagua Taura Kioni ndarikanetie na Gachagua observed that the assignment of Mr. Mudavadi as the government officer to oversee government delivery services Taura ginya hau ati tarora wone Musalia Mudavadi gukorwo waugatia Mr. Jeremiah Kioni observed, the Secretary General wa kiama kia Jubilee, observed that the assignment of Mr. Mudavadi as the government officer to oversee government delivery services ati Kioni aroiga arona ati kuamura Musalia Mudavadi tafidha wa kurora maundu ma guthie kuria bunge otungata wa thirikari uria thirikari iraruta wira kwa oversee government delivery services is an elevation above Deputy President Rigathi Gachagua ati ni ababatirio gukira gikiro-ini kia munini wa muthamaki who will be chairing cabinet committees and probably reporting to Musalia on the services. Nikio ni uroiga uguo kurigana na Kioni Mudavadi ru ni munene gukira Deputy President na nitakuga riu Deputy President ni ari koragwo akiheana kana ari munini wa Musalia Mudavadi kurigana na woni wa Jeremiah Kioni Secretary General wacoka ati kuria kwa Girigasha kuu nita gutua Deputy President director wa kahua murugamiriri wa kahua rungu rwa ministry maronana maredu werero ati an executive order cannot supersede the letter and spirit of our constitutional democracy. Ni ala doroiga. Tudile Sedi, good morning. Page 12. Page 12. Detoisho nishia genia. Ireko. Isio Jeremiah Kioni mararia ri. Ni magenia. Ni ndwagire wako. Ni maratuhereri. Ni maratuhe ohoro. Niyo marauma no horo. Ithuĩ no gũthoma tũracithoma. Na ni kwandĩkwo ciandĩkĩtwo. Rĩu rĩ
Twi page 12. Twi page 12. Na mbica njega muno ya murugamiriri wa Lesedi ugwitwo Joyfrey Kirago. Kambuni ya wendia wa migunda ya Lesedi Developers, a real estate company that has left potential land and homeowners vulnerable and with millions of shillings in bank loans to repay after selling non-existent plots in Juja, Kiambu and Nakuru. Non-existent plots. Ati kambuni ino ya wendia egwitwo Lesedi etigete aguri na thina wa mathiri mamilioni ma mbeca thutha wa kumenderia buroti gutari miena ya Kiambu, Juja na Nakuru. Kuratuka ati kambuni ino nekirete modo makiria ma ciringi bilioni imwe cia kwenderia andu riera ngatheti eroiga andu aingi aria mararirie na ngatheti ino, tens of investors tumetaga aigithia na Gikuyu ni maratwaria marithiti na marigo agreements iria manekeranira na Lesedi Developers na makiriha their hard earned cash, a lot of money, but neither land nor title deed is in their possession. Some investors have been issued with bouncing checks when they ask for refunds. Makaheo sheki etari kindu irathie karuga. Festus Waigwa wa Mũrang'a ni wa miaka 38 na kuma Nyeri arauga agurire broti goko thutha wa aggressive social media marketing. Migunda ino kwanirirwo na gutangathwo kuhitukira ng'enda-ini. It was fronted by famous influencers and through vernacular radio stations. Ati ya uhoro uyu wa kumianirira wa tongorirwo no gikirirwo muno ni andu mari igweta thiini wa guku gwa social media ona kuhitukira radio iria imemerekagia na thiomi cia kinduire. Niguka hariwe tondu head of radio thaici riu niguka hariwe note that niguka hariwe nigukuhe kanyaga kugweta kaundu tondu ni mwagwetwo ni ndaigwa twagwetwo ikonyambire ruga hey ikage kujina gishinga. Hold on. Urathie ukerwo ni wenderio 40 by 80 feet plot kundu kuretwo Muthara Juja niguo Mũrang'a aroiga Mũrang'a akiriha ciringi ngiri 30 niguo eritwo neo deposit agicoka akiru ciungi akrie na mieri 3 tondu githaka kiu giothe endagirio ciringi ngiri 300 ma 20 tuamwe nginya hau twi hamwe ni arikirie kuriha no aturaga enyeranagia na andu aya na matire mamune title ni acokire Mũrang'a akioya fiti akiwa nie ni nguthima kia giki no igwa ero ni gia 40 by 80 akorire ni gia 30 by 76 eni atia na ni arikirie kuriha uguo contract iria asainite ni aregana na uria kuhana no ria akora ground tondu as agura kiana gia nero ni 40 by 80 no akora ni 30 by 76 dio ni kiugia kahe 30 by 76 mundu gutoro batike ngori nake na tike ngori uria njui onake ekirwo ngeroteo Elizabeth Wanjiko onake agerirwo ngeroteo niguo agurite kieya 350 na ni cia ici cigwetagwo bei ya thi agurite kia 350 nigetha agie na handu agiga family yake 40 by 10 no wake nyumba na muikare na ciana no endeirio riera. Ona Fidelis Jerry wa thukuri nyina wa twana twiriri mwaka urio wathirire wa 2021 niguo eciragie gutiga kuriha mbeca cia gukombora nyumba ekuma ukombori-ini wa nyumba. Mbeca iria ciothe itireire kuri andu aya ni ciringi milioni 1.800 but the company has never delivered. The company has never delivered.
Anthony Mwaura athiaga wira rucine rumwe akeigua radio mwe ya Gikuyu ikimwitira mugunda anga mundu ni aigua aru akigwetanio no ndu toyo. Hold on, I'm holding wigiteine kiria ni okire ni kiti moto wiki akigwa radio mwe ya ndiragwetwo ni marauga Vernacular radio station ikiaria ikiraga ndu kai ni hindi broti jaga muno starathira ciredio ni Lesedi Mwaura ni we ucio ageitirira mbia kwa jagurie broti igiri cia milioni 1 na 50 na akirwo broti icio ni cia 40 by 80 riria arikirie kuriha guthi ground akoria ni 30 by 76 story no yandikitwo ni Simon Ciuri na neoneka ni wira arutite tondu andu aya aragweta ri ni aroneka ni andu aranirie nao tadu na mundu retwo Macharia Karanja Marvin Karanja Karanja ni arathire igoti ni arathitanga Lesedi na Lesedi irero ni igoti imucokeria milioni 1 na 500 ciake na interest tondu kambuni no ni agire gwikata kuhingia uria maiguithaniirie riwe kajoke hariwe wangari tondu ni mwa ni twahutio andu acio mamereke na thimu cia kindu na tondu dina mundu wa social media ingioria ri niwe ngoria njuria muoyaga matangatho maya na njira iriku tuoyaga matangatho maya ma kumemerekia maundu maya na njira ya kurora kana kambuni ino ni nyandikithie kambuni ino wakorwo ni nyandikithie ri wira wa kwendia mugunda ri igoka kwanirira na ithuĩ ri twamenya uguo tukera andu ti tukera andu tukanirira gitangatho kiu kuringana na uria kiriheirwo no wigiririki wa kumenya kana mugunda ucio we Malindi kana Juja we hori ti wigiririki wa mumemerekia ni wigiririki wao ni wigiririki wa muguri thiine wa thuguri ya migunda guthie gucaria tugaga na githungu due diligence kurumirira na gutigirira ati kuna mugunda ucio weho ucio ni muguri niwe na wigiririki ucio investor uyu ugwitwo Mwaura Muraya na Njeri na Karanja maranjira atiriri ni metikanitie na inywe influencers na vernacular radio stations ati mugitangatha ni mwekete due diligence handu-ini hao tutige mekira due diligence ya gucaria mugunda kana wikuo ugitangatha kindu oro giothe uratangatha na ithuĩ ri turamba kumenya kana wina ni wi mwandikithie wira-ini ucio na wina uhoti wa kuriha gitangatho kiu ucio niguo wira witu indi nake muguri ri amenye kwa muhiano mugunda mundu ni athiaga kwa migunda gwika kindu gitagwo search ukarorerwo kana mugunda ucio wiho na wiku utari urarikia utari urambiriria kuriha wona wamenya oguo ri mugunda wiho na wonio ri maundu maria mangicoka marumirire ri riu nikio uguthitana nikio rona Mwaura athiete igoti-ini kwaya gukorwo ni amenyete nionire eka uthuthuria ati mugunda ucio nduriho uguo agithie igoti-ini uguo niguo ucio niguo mutaratara wiho no ithuĩ tukianirira kwa muhiano ta radio ti wigiririki witu wa guthie gwika search itu ikinyaga kambuni ino iho ni yama tondu na ithuĩ ni turoraga tutigienda kuhuthira mitambo itu ni muthia kunyaririthia athikiriria aitu tareke ngwire kwa muhiano hari andu onao mendagia mahuthagira dawa cia miti makiingiha muno magikorwo matiri na uigiririki ona matithomeire wira ucio ithuĩ gwitu ta Inoro tukirugamia ndungimaigua tondu ni twaremirwo ni kumarumirira uguo ni ithuĩ ni twamba kuririra muthikiriria witu good no watariria wega no wacokia kiuria kiu wega na ndakurigwo tondu radio ni cigwetetwo TV tigwete hagwetetwo vernacular radio stations koguo kohe TV John agri haha
na andå acio angä ndaga nä social media influencers tondå nao nä mekĩte atä å guo rä u rä no atarä ria wega må ndå agä rwo gwä ka å thuthuria na njä ra ciake waigua agä tangatho rä wä thuthuria å tanaingä rä ra ona å ngä thiä handå nginya bodi cia mä gå nda matukå tå rä akorwo nä må thuri rä må gå nda nä må tumia wake na ciana magä rwo gå korwo hau waganu å ngä wä kä two nä resedi double allocation wangarä å gathiä å kagå ra mburoti o karä a kamau agå rire gaka ga bote tuge å kagå ra 300,000 hagacoka goka å ngä akauga nä no ngå re kä a kä u mirioni akenderio no gaka nä mbara ya handå hau na nä wona ona haha nä ndä rona mwandä ki akiuga atä rä rä andä ene kambuni no ya Resedi rĩ nĩ mandĩkithĩtie kambuni ĩngĩ ĩretwo Tunza Realtors ĩkendia mũgũnda na broti oro icio koguo renderio broti ĩmwe nĩ Resedi then broti ũyũ ũkenderio nĩ Tunza no nĩ anyina ũmwe ona rakiuga nĩ aranĩirie na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Resedi akoiga niĩ nĩ niĩ oni director wa Tunza na hamwe na andũ angĩ. Hey, last week, investors stormed Lesedi developers' offices in Theka, accusing the company of going back on its word to refund them. Kiumia githuru aigithia kana aria magurite broti na kambuni ino ni maumurukire magithie wobici-ini cia Lesedi kuria Thika makimera niragarara ciugo ciayo cia kumacokeria mbeca tathoma haha nigetha turiki na ndeto ici Lesedi developers were on air and had roped in a popular influencer to woo potential investors for its projects in Kiambu and Nakuru. Nimokete ginya riera-ini no ti guku kungi to woo kuguciriria potential investors aguri. They were taken in by the sales gimmick. Mr. Mora convinced his wife later that evening that they should invest in the land, given that the offer was affordable. Ati Mora kira mutumia nitukwendwo tuige bia haha amu no tuhote kugura broti ino ina raithi mwaura wagegitwara bia kwa Lesedi na nitwiragwo ati indo cia raithi na hati handike na tiwoni indo cia raithi ni ire goro na tondu kambuni ici cia migunda ni nyingire ti ciothe cie mitugo iriku one riu hau ni twatigithukania ati ti ciothe twari uhoro wa uria wandikitwo na uria wandikitwo ni wa Lesedi na murugamiri wa Lesedi ni ahoetwo horo ni mwandiki ti othe mari maundu ta macio ona Lesedi no ahetwo toguo waiga na angi no megwo kana no meguka bora ni uguo watutara na nderirwo hindi mwana wa Kirindego Njiru mugunda ti mugate acha ni uri mugurire waguo ni uri mutaratara twikirire uguo na ona ithuĩ twanoiga tutekwari horo wa endia migunda ri tukari horo wa muguri agirwo gwika atia tari gwire kwa muhiano na sekondi igiri ati ithuĩ ta sako ya Royal Media sako ni twendagia broti kuria Joska no kindu kia mbere twiraga mundu ni urore kana wikuo na tugekira andu ngari tugathie magacoka magoka magekira irore makaheo taito nwanyita ni marumirira mitaratara ria yagirire no ni we mutietagwo Royal Media Sacco for buying and selling land acha you are savings had credit. Who told you to buy and selling plots in Ruai? Ori ti sako yo nyene ni ruhonge ruria rwa andu manyitanite hamwe magoka hamwe sako itu karehe members so I hope my savings is safe. She safe igithe ni uri ukachui. Thank you muno coka ready-ini ndacokereria na mugeni o tukwari horo wa property.